Ngatho cia mwanya muno ni undu wa gucoka fans a Triza mamake Mũraya nimenda kumenya kana ni aumire thibitari kuonania gukoretwo aki update fans ake about kuhanyukio thibitari. Andu makwirigireire muthoni wa Kirumba ni akumera niki kirathumbura Triza kuona riria marahunguraga kuria Kitengela magithie na mbere na show ici cia mutu wa ngima wa Spencer nirio Triza thutha ucio turagikuonire akiumbura ati ni akoma thibitari no muthoni wa Kirumba ndanakorwo akiumbura icio no akorwo agituma ndumiriri ya pole na kuhona kona ihenya kuri Triza mamake Mũraya. Triza oroho ni akorwo akihoya brands ciake muhera akiuga wira wake no uguthie na mbere on her social media pages tondu ari na andu aria makimurutagira wira ucio nio admins. Oroho Akenya matigwo magegete thutha wa kuona uria thigari ici cia kikosi giki kia ATPU nio anti-terror unit marakorirwo makigira Kawanjiku thutha wa igoti gukorwo rikimurekereria na bodi nyina gitigwo abunjikite muno ngoro hatimia makigeria kugiriria na gustop Kawanjiku gukuo no macio mothe matinakorwo makigiria maabitha aya gukorwo makimukururia.